Hello. Imagine hiyo gari inanifuata tena. Imenitoa Mwea, junction ya Mwea. Imagine kufika Nice wakasimama. Nikisimama wanasimama. Nikienda wanaenda. Sijui wanataka nini. Imagine hata sasa inataka kusimama kwa nimesimama. Jesus. So mimi sijui ni akina nani. That is the reason. Wow. Imagine bado wanakuja kai. Ndiringira hake no petrol station. Kai tamenya ni maruta sigino ya kuingira. Ni mari ndiwe gwika atia. Jesus. Kai ni tamenya ndiwe maranyu mathutha niki. We, mamene wanaonekana ile na kopi. Wachana na yeye. Chanja wa nyani tutaufikisha Jangwani. Wewe kanyaga mafuta bana twende. Kanyaga mafuta. Lazima tumpate. Twende. Wewe lazima tumpate. Mombi kanauka nigetha ngwire atiriri wikare kuma nimbise maundu mama te mabuthu no nakwira ritho monera gutumbigwira twi vamwe woreke muthu worenge ndui urenge rugiri lakini shosh maundu maya ndrona ni maritu hari nie nimbise te mabuthu no kuro undu mwe ngwenda gukwira Mombi twira gwatiriri maundu mari otangicenjia tigana namo onangikorwo shosh no guo no kai nindiraigua hena hinya nie nakuvoya Mombi na gitio kingi muno waramie ngoro yaku ukorwo na ngoro eno mbarie twi vamwe waramie ndui ducokere waramie ndui ngoro waramie ngoro
nigethe twike ngoro ya kuvaruka maundu mengi tena riu umenya mumbi no gimarire riu mundu mugima sofa na mundu ai kugimara amenyagwa ni mugima ni undu wa gukorwa hold kana akinyitia kuringana na uria maundu meka atia mekara. Huyu mama ameenda. Nakaa ameenda. Inaonekana huyu mama akorada. Lakini tutamfuata tu. Tutamfuata. Ino mama ni tayuma hapo. Tarire turameviera teke. Sasa na wewe vika have declared war. Itararuma niki wewe kinendu king'ori kwa voli nini bana? Ni nini sasa bana? Kwa voli ya ngari King'ori ni nini hii gari nayo? Nendu ai, kwani unafanya hii kazi kama ni mara ya kwanza King'ori? Sasa kelele ni ya nini? Gari ya operation ni vora kwa wewe. Hii gari sio yangu. Ni venye nimepoa saa hii. Shughulikia bana. Ndio gari ya yokoro ina cut out. Hivi labda iko na cut out Amocho ndo kumukinyira ma. Wajinga huwa wanaweka cut out tu. Nendu ere kideteo. Akianga alitojie. Kigire basta. Nikuo kumbe guo kiendaga no takwenda na nikuo gwitikiro kiendaga no takwenda tondu guo niguo kuri na ni wise waru at desperate situations jokeria desperate situations Call for desperate missions. again Call for desperate missions. in What are you saying? Ndari yoka. Get serious. Karaoke. Ndokite. Temo kinyu guku. wakana egwe taguo wauka we Karoki tera makoza nirenda kwaria nake Ni walirio. Ni walirio. No. Ni shosho. Mwambie harakishe tafadhali. Haya, angalia ukire. Yeye ukite. Sawa.
kuna watu wananifuata hapa na sioni kama hao ni watu wazuri mimi. Nani wewe ukitia white? Ni wao. Kai, Jesus. Wailimo! Jesus, kwa nini msichukue simu? Akinitakufa peke yangu. Jesus. Wailimo! Kai mwana Jesus. Sasa nitadui. Nitafanya nini? Jesus. Angane gukire. Nimbukire makothe. Riu ni kwa nina haraka nabwira thimu ni nyino wa irimu athiku andu mamurumiritie kuma wa Mwea. Riu nerwa ngari yoneka ya ukawe no riu ni kwa ngwiciria no kora uka guku mucii riu nienda gutengera borithi please tiga tu ntengere makothe amba uke ukatwarie ndure gure gwikario we uka ndeto ina ene uka ate uka we aya kaina wanakuja. Jesus. Jesus. Unanifanyisha kazi ukusi kwa nini? Kwani nimefanya nini? Please. Atirere. Wewe unanifanyisha kazi ukusi kwa nini? Mutikambure. Nyamazisha hiyo mdomo yako. ukurathia ate mbere no na ene kora mini ate. Mbare no ina ene makothe. Kagwatwikire atia? What are you saying? Ningire we, njokere ringi. Ningire we, ningithie ngaria nanga mama. Nanga relax nganogoka. Kwa mamutaranyitana kwera nyino wa irimu negwe kwi andu mamurumiritie na ngari nio nienda kuthio. Tiga ngwire makothe. Utingenda ndi time mutagi. Kwa mamu ni kora. Kwa nyino wa irimu agire ndui. Ate? Katwikire ndui. Tondu uramini ate mamu. Nirakwira atiriri mbarate yaku. Tonyorie no nywe. No kome kwa votekeka. Kagwatwikire nyino wa irimu no kathanaga guku kana. Kakuyo nduramenya mama. Netendeka. Okay. Bunya mazisha hiyo. Nasema ndina ngiri 20 pale. Na hata kwa account siwezi kosa 500,000. Tunaja nazo. We are not interested in your money, madam. Jirai murenda ki? Ngai mwatomo no. Jirai. We don't need your money. Ngai mukwendate na tibara. Ngai jirai. Na ithuĩ ti ithuĩ makothe. Ngai kwani mnamjua? Kai makothe ni mwamwira ati makothe ndoke. I'm sorry. Nasema hii kazi tumalize haraka. Kai Jesus. Kai mukathi kwa ngoma kai ni aramuona ni. Kai dukajuge usiniue. Nyamaza hiyo mdomo. Aki dukajuge. Kai mutikajuge. Jesus. Kai ui mwatha. Jesus. Kwa. Jesus. Soma. Ndendi kagule. Mbai community decision. Kai. Tumalize hii kitu. Okay, ni kama kai please. Akwi. Kai ati ni wao. Kai community wao hata. Kuna kitu nimewafanya mimi. Imagine mimi sijawafanyia kitu. Okay, please. Ebu nikwambie. Let me be honest. Okay, niko na plot kama 5. Fanya nimekwambia kule Nyeri na sawapatia. Na sitasema. Sasa hizo. Sitasema ati kama hizo ni za next of kin.
Umesikia? Okay, then tamenya We. God okay. Tumalize hii. Imanyi jini mnatumiwa Kile mkajiweke kwa unafanya shetani. sasa madam, na si kupenda kwetu. Okay, Si kupenda kwetu. Nakubali kukufa. Nakubali kukufa, lakini nisikize. Unajua hata God. Nyamazisha hiyo mdomo. Jesus. Hebu sema maombi yako ya mwisho. Oi Ngai. Mwathani Ngai jigwera tha Ngai. Andu aya mwathani ni aku. Ngai mwathani mahonokie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai. Na utuombee tupate wateja. Tumalize hiyo kazi. Ngai. Utamenya mukahia. No mukabebio ni Ngai. Ananyu utamenya no mugaku. Ngai but tiga ngwire makothe. Moirega wetu wega matao. Utikuva kwa masoro enironga. Nyinwa irimo nuwa to thigitha kwigana. Grace misconduct. Kana kwira. Ndeto icio riu vau cia kinya. Ti cia kuenga. Okay, it's okay. Mamu ndirarega. Nimbise nyino irimu no kuvitiritie ta muciari. Niramenya no vitiritie family, niramenya no vitiritie tura, no vitiritie tura ria ndamunge gutie mundu mbise niramenya the situation. Nginya tugeza county ni muvitiu, but surely kamwagirwo goza sheria njarari cianyu. Na kwira makothe, tutigukurorereria uragwa ni nyinwa irimu tukionaga. Okay, mimi hurumieni. Na mimi tafadhali hebu mimi okay, basi. Mimi nakubali sasa atakundi kwetu. Hebu ninguruta. Ninguma reke njoke Nyeri. Sasa. Mutimio teke ngwire. Ngai, reke njoke gwitu. Nyeri ni urathie. Good, reke ithie. Ni urathie uri iranduku. Ngai mwathani gwitu Nyeri kukena uru. Please, let me go back. Kana thigo asusu Kirinyaga. Ngai, ni hurumieni. Saidi gani? Endelea na maombi. Jesus. Endelea na kelele yako. Si kelele ni kweli na waambia. Ile kelele yako. Ndeto ici ciese kene ni kaunti ngima. Borithi ni ciese, uciesi ni wese, sibo ni wese. Sabu sibo ni wese. Ukagwa sabusibo ndeto ino ciothe ni maramenya. Ni maramenya, ni maici. Na riu mathiete kwa kinya. Nyinwa irimu ka kinya riu varia bo riu. No atukinya varia vera gwa vau. Nomo. Tutingetekera ringi makothe. Nindi tanie ndingetekera kwengionaga. Kana kwira. Kabangwa eni. No ndogo kwengionaga. Ugo niguo vati werewe. Koguo urelaxi, urie nonywe, weterere kiria gigauka. Na waramie ngoro. Ligandire sini mukaguo. It doesn't matter. Sasa kwa nini mnataka kuniambia sasa mimi ni maiti? Madam ekatiriri. Ekatiriri madam we. Ekatiriri. Ciugo icio wina cio nyingi uguo. Sigire muthwano kwira. Kai mutarira ngai. Eni nokire. Lete hapa. Nokire. We harakisha. Eno ni ukanda uraga metho awale. Ulikuwa unafanya nini pale? Nikagombe ngutuzagirwa. Muraegana. We, fugia hapo. Kachomea Goko. Yes. Goko madam wezo lete tanguo. Sawa, weka kwa ile gari. Ngiganira. Twende huko. Tukorava. Ndio na tugitwarana nawe. Makothe. Ni wese karega ngina gatie gunaga. Riu ni urimo kana ni wendo. Ni kombe guo tangembe guo makothe na rinda gikemwe. Nya kuri atiriri makothe. Kai kweli urimo na wendo cia ngina omwe. Makothe ni kuthie wathie. Wena mapio kana kanyi. Wambura mene. Wona okathie. Kiothe giaku ni kivaru. Ubona ne muthiru.
Sana. Miki mwaga ndani. Wewe utanyamaza, umesikia? Ulikuwa unanyamaza bila uko mjanja. Juu. Kimadi. Mama ĩno ina mbia nyingĩ mũno bengi. Na ndona harĩa he nginya na ATM. Tũtikĩambe tũikare nayo thikũ kadhaa. Turute mbia alafu tumĩũrage rita thaa ici tũcine ngari peke yake. Mũrona atĩa? Pia makona ngari ndĩna mabĩndĩ narĩo. Matikameyane twathethirie ngari ndai makĩra maya mama ndĩakua. Twĩkĩte rĩu. Good. Watu tikĩria na igũtuma na gĩthe ngari. Kiu kĩndũ gũcina. Ini. Tũcine kiu. Chap. Njianora ruru rwa mwana kimbura mundu muthuri. Kwa kwathire atia mwathani. Riu ni kamwana oya twikire atia. Niye mwana akambura. Ndwiri. Atirere, dadi akwira atia? Niĩ ndiramenya kana nĩ kwa nguo athiũrũrirwe kana nĩ kũrwara arwarire kana kwekarirwe sabati. Niĩ ndĩtũirwo ndiramenya kũngĩthia atĩa mwana kaga kwĩgua ng'ina. Kakwira atia shoshi? Agwo tũtire gucana nake na ndangĩthikĩrĩria ona ndagĩka ona ĩmwe. Nĩ wabiũria njore nĩ wathiĩ. We, mlete hapa haraka. Toka. Harakisha. Wewe, harakisha. Ingia hapo ndani. Reke ngwire shoshi, maundu maya ti mahuthu. Kwaria mati mahuthu shoshi. Ti mabuthu ndũĩ. Nĩ ndũĩ gĩtarĩ kĩbuthu rĩu bau. Shoshi, ona angĩkorwo mam tũtiguithanagia, kwaria maundu maya ti mahuthu. Ti mahuthu shoshi. Tiga ngwĩre mũmbi. Ndũrĩ kandi kavya. Tiga na inatue tũcenge kĩthaka. No urona kweli shoshi ta kukuhoteka kweli. Tiga kũndanga. Nengera ikiondo nthie thokore ciakwa. Shosh. Niguthia atia Ngai mwathani. Tumĩige mĩthenya ta 5 kana ona 10 o mũthenya tũkũruta maximum nona nĩtwatonga Ucio mũcara wĩca na ũrĩa tũtũrĩa rĩu kĩ mita rĩu gũkũ nĩ waũra gũtirĩ interference gwĩ sawa
ngari yakwa then umudie nyamu faster ona kocho tuko tulikitie faster Nireke ngwire bwana Makothi ni mwene ndirari umwe urari mucemani-ini ucio na reke ngwire ndukariganirwo ona mundu uria uraceaga mucemani ucio ni maituguo nyukwa Mwangi uguo niguo ndirakwira na reke ngikwire ni resolution iria ndiriguire yangenia muno iraugire Dedi Kagure ni ndirari hakuhi kurugama ni njugiririe ino menye mutumia ucio uria nyonetie kuhitukira gukorwo ati riu ati ni ndimwe tondu ati ni mukaguo ngari yakwa akaruta battery turaririkana karuta battery ya ngari yakwa gatinda muthenya ndukuta ithatu ni itari na ngari tunatoa italala hapa ama anunue ingine. Endea flyers kwa gari. Hii itafungua. Inapelekangwa clockwise ama anti-clockwise. Mobi. Hiyo. Wajimu ni good imeshika. Nakwambia utafanya hivi. Tukiitoa hivi, uipeleke kwa boot. Imeenda. Nitikie. Yes. Nakwambia yes, kanaisha, kanatoka. Na ndukariganirwo ati mutumia ucio waku andu acio othe marari hau gutiri mundu taramenyire mutumia ucio na mahitia na abataire acinwo. Kuriganirwo muthenya ungi nginya kuri hindi ni ndarugire mitari-ini ndari haku kinywo endaga kunginya na ngari gakari kau gake kabataire nginya nako kahie gatwike ubuthe ndahitirie ici. Sasa wewe unafikiria unataka kuniua? Mimi nimesoma acrobatic. Hata ndege ikianguka tu hivi haiwezi nipata. Enda kabisa. Itura riri bwana Makotheri. Urenda kunjira kuri mundu utari na karugano angiuga ka mutumia ucio. Choma kabisa. Kwenda ruririmbi. Riri itura riturie. Ucio mutumia kwari guthie thoko itura riri ko ririaga muno. No ingira kitura riri rigacabuka. Riakore na mathina. Kota na vinga butiwe. Ni bana. Huyo ndiye alikuja na hiyo story ya kumweka hapa kwa buti. Nini watu wanafanya? Sasa nauliza, Sonko tutamwambia nini? Sasa shida huyu naye ndiye hakufunga. Sonko ataambiwa nini? Pesa tumekula. Wewe ungefunga huyu madam mikono vizuri. Shida ni kufunga mikono ama ni kufunga buti. Sasa let us do this. Sonko anangojea feedback. Sasa najua anaweza piga simu anytime. I'm giving you 2 hours. Lakini si adhaye hizi kuenda sana.
Mwe mmetafuta huyo before aende sana, mwe mmemtafuta, mtanipigia simu. Sasa Sonko unataka kutuacha? Tuacha hapa. Wewe mkubwa. King'ori. King'ori. Usikuache. King'ori. Sasa una yeye alienda wapi? Kuna shida zaidi. Boss, twende tuone kama tunaweza mpata. Ni kama pale hivi. You see, Mr. Mwangi nienda wiki atililio nawe. You are my good friend. Tumetoka mbali sana. Sio ati tumejuana jana. Kweli? Kweli. Put yourself in my shoes. Yani ekire iratu ciakwa mimi ninamenya the whole village is complaining. Of course. My family members are complaining. It's a fact. You know, unajua afadhali kukola spend a spend. It's a fact. Sure. Yeah? Okay. Me, I'm even surprised Moradile na mwatu that kind of resolution. Okay. But then, Mwangi, put yourself in my shoes. Ekire iratore ciakwa. Ekire iratore ciakwa. Ikorwo ni saitani, ikorwo ni ngoma, ona Kiembu tugaga ngui mwene na arithi. Kuna wale wanairushia mawe na kuna wale wanaipatia chakula, si ndio? Leo put yourself in my shoes. Okay, korwo ni mukagwe, ona wewe ungeathie uge umucine. Would you do that? Is it possible? Put yourself in my shoes. Inyewe maundu mangĩ nĩ maritũ na o ũguo maundu macio maritũhĩte rĩ, tondũ ona ni ndarora rĩu ndageria kũrora nginya mwena ũngĩ of the other side of the coin, nĩ ndĩrona yani kweli maundu mamwe rĩ nĩ nginya tũrestrain, tondũ maundu mangĩ nĩ ũngai ndũngĩhota kuoya mwĩrĩ kĩrĩa muoyo wa mũndũ Ngai atendete. Rĩu niĩ Bwana Makothera ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, for now na kĩhoro kĩu tũtigĩre hau. Let's go. Wewe twende tujue namna gani. You know the only person I could have called, si ndio? Reke tũthiĩ. Yes. No te papa. No kai Bwana Makothera hau nĩ haritũ we. Ndĩ kũrĩ andũ anga. Harĩa mawanduta nĩwe ngũtũrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩanduta hau. Yani Ngai ma nĩ ũrĩ bata na niĩ ũguo ma. Thank you. Lakini ati ndendikagũre by community decision. Nĩnkinyĩte hau kweli.
Rere ke mathi. Ai. Niĩ gũtirĩ kĩndũ nĩ mwonu. Ai, mamega ũguo thitha ĩ. Nĩregua ta kona ũkĩrĩria njara. Wowe mũmĩonu. Gũtirĩ kĩndũ wĩ mwonu. Wĩra ũcio ũraĩ wa Sare. By the way, mamera augĩte ĩna mbia ngari-rĩ. Nokorwo kwĩ mũndũ ũrutire rĩu tũmĩthirie mbia ngari-rĩ. No pusi wa mũthemba ũrĩkũ rĩu twatine tũkĩruta ũmũthĩ. Ũgwa nĩ mbia tũgũcaragia icio nacio tũtigire nĩkĩ na tũkĩnaithĩthia twacoka twathĩthia mathaa. Ai, nĩ wĩra ũyũ nũkũnemanie. Okorwo nĩ ithiũrũrĩ cia mũthemba ũyũ niĩ nĩ ngũre mwanika wandie ngendagie bangi kĩthĩra. Wanĩ guo wĩra nĩ mũmĩu kũu nĩ gatune. Sawa. Gĩkanyumĩre. Wana Makothe nĩ reke ngwĩre nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga maũndũ maya mothe nĩ ndĩreciragia nĩ gũgũteithia tũragũteithia no rĩu we ndĩronekana rĩu nĩ ũramba kũhana ta ũracoka mũndũ wa kehuta atĩ na niĩ nĩngeretie gũgũteithia mũno. You know, tiga ngwĩre Mwangi mũtumia wa mũndũ tuge kagũre. Yes, I know she is terrible lakini wacha nikwambie kitu kingine. There is nothing I can do. Wanafadhali nyinyi mnaelewa bibi yangu ni mbaya. Unajua kuna wengine wako na shida mingi sana. Mimi lazima tuvumiliane. Ngwĩre mwana Makothe. Tiga ngwĩre Mwangi no iko namna hii. Muturire kwĩra gwa ũngĩkũva ndimũ thondeka juice ya ndimũ. Wakũva macungwa thondeka ukagũra is my own lemon. Maituguo atucambĩtie gũtirĩ ũndũ atarauga gĩcagi gĩkĩ arauga. And that's the greatest blunder you did. You see, tarue mũngĩka gĩko ta kiu na maĩ mathatea. Maĩ matha will never keep quiet. Mimi nilijua kwa mimi ndĩronekana atĩa na nĩ gũteithio ndagũteithia. Niĩ ndĩronekana atĩa. Hapo mwena thĩna ĩno you can be sure. Hapo mtashikwa. Mambo yote imejito nakwambia imeleak. Si unaona ni yeye alikuwa hata wa kwanza kuja kuniambia hiyo maneno. Guti mutumia ta thina ciake ati hapo hakuna kunisaidia. Ona wakue thina ciake. One thati cia tumunanjua. Na rĩu tũgwĩka atĩa tondũ ona rĩu ona twamwetha tũtiramwona gũkũ. Na rĩu hena mũndũ ũroka ahota gũtwĩra ndeto icio. Sawa tamurie kana none tangazi yetu. Kalika black KCJ. Oe, habari yako? Salama sana. Kuna kitu tunatafuta hapa, kuna kagari tunatafuta, kagari kadogo KCJ. Umekaona? Ndiye gũtiga kari nĩ muone. Mũthiĩte tauni, mũtheristi. Makothe. Nĩ twathi tauni? Nĩ tũrathi tauni. Nĩkĩ? Kaĩ kwĩna thĩna? Aca gũtina thĩna nĩko nĩguo mwĩta Makothe na ndirikana njamba twathomaga ona nĩ akuire rĩu ona marenda kũbara. No gũciarwo maciaragwo Makothe nĩ aingĩ. Ngai mwathani wa mũgũga kaĩ uma mũcoro wa Chiamani na Makothe. Andũ maciarwo nĩ ariũka. Nĩ ariũka. Ingĩra haha Makothe rĩu na we mũndũ ũrathiĩ kũmena. Umĩte koguo Makothe maũndũ maya mothe nĩ ũmoĩ. Ũkanyitanĩra na andũ anyu, ũkanyitanĩra na arata aku, ũkanyitanĩra na community yanyu mũnyarire ni na ndĩ mũtumia waku ni.
afisa mkuu wa polisi wa tarafa hiyo, gari lilipatikana limechomwa, mwili wa huyu mama ukiwa kwenye buti ya gari. Mwili ulichomeka kiasi cha kutoweza kutambulika. Polisi wanaendelea kuwasaka waliotekeleza kitendo hicho. Tutawapatia habari zaidi pindi tutakapozipata. Hello. Tiena thina guku no atwiyumiritie. Sasa mambo ikifika hapo mtu atafanya nini? Ni kujikaza. Sawa, nimepoa. Ai, hapana, msishinde mkikuja, hatuko nyumbani. Nitakwambia sasa kule mtakuja tafadhali. Sawa. Daddy. Rĩu nĩ gũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩa? Mundu ĩrĩti arĩkĩirie. Ndakiria balance tigande tonyi. Ndakuria no waji nĩ gũkũriti no ũretwo kĩng'ũri. No ũretwo kĩng'ũri we. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio mũkũruta? Twaugĩte mũndũ ũcio athiĩte atĩa? Kuma na kũrĩa rĩ, mũngĩamũragĩire na kũu na raini cia Thika kana Sagana. Mona? Rĩu haha nĩ harĩ. No getia mbeca. Haha nĩ harĩ. Wenda kũnjĩra atĩa rĩu? We, mũthee. Andũ akometeire manjetereire haha. Nĩ kũrora wĩra na mbeca, nĩ no mbeca ũreka. Wĩra ũrĩ twakĩrutire. Wĩra warĩ wa kũrĩkĩria mũndũ. Which we did. Ndakuria atĩrĩrĩ. So, mũthee, thikũ ũrarehe nyingĩ. Thikĩrĩria. Na discussion ĩyo ndĩona ĩgĩ. Watu majali no ndienda ndakuria atĩrĩrĩ. Ndakwĩte ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩkĩrĩ. That suicide. Ndarĩ kwĩyũraga. Rĩu ta imagine ũrathiĩ mahindi marakorirwo buti. What does it mean? Rĩu tukonanie kũu nĩ kĩrĩa? Mũthee nĩkĩ kĩrakũmakia? Nĩ kũragwo ũragĩtwo arĩ buti. Mahindi marutwo makia. No kandũ mrauga nĩ ũmwe. Kumana na Nairobi rĩ.
Atũra njĩra atĩa? Niki kirakomakia. Ndĩ kĩramakia. Na ti oya mwiki. Rĩu tondũ nĩ itũra nĩ haha rĩ. No nginya gũkũ kũrĩ andũ mamuonire rĩ. Njĩra ũgũthiĩ atĩa rĩu? Itũra rĩrĩ rĩ andũ aigana. Nĩguo gũtuĩke nĩwe ũkwĩrwo. Ndũĩ thingo nĩ ciguaga. Na nĩ cionaga. Muthetia complicate. We ndakũria atĩrĩrĩ. Wewe lipa sisi. Reke ngwĩre. Ko mũndũ ũcio mũngĩamũragĩire o harĩa kĩrĩa. Gĩtĩ-inĩ kĩa mbere. Aikarĩte ũguo na mũcibi eyohete mũcibi. Icoki ona tũtingĩarĩrĩria. Rĩu nĩ kĩrĩa. Mobi, I'm confused. Ogwore go confused, no one confused. Niregwa kiongo gwa totally empty. Nyona gutiondo niregwa ngenda gwiciria. I feel like I even want to be empty as I am. Ndabide mama kuliwe. Solithi mara kweliria atia. You see? Borithi mambire undu kana marege kumbira, we know the truth. Mimi na wewe tunajua ukweli. Marauga no rekire giko kiu. Mumbi si uno hata wewe obviously unajua ni nani. Ni turamenya the truth, ni turamenya ara marekire mamu giko kiu. Ona ya professionally. Tia huyu ya nyamuita cha Simon Makodi ndio mu fake. Mutheke. Kuno becha mbona becha. Ndamenya na becha no kunekena na ndugikira haria. Reke ngwire muthe. Hapana. Ndugecirio nĩ gwĩra witũ wa mbere kũruta. Wĩra ndurutaga. Gũtirĩ wĩra kũrĩ contract. Week ABCD. Rĩu rĩ haha nĩ amwamũre haha. Na wĩra warĩ kũrĩkĩria which we did. Handũ haragerwo nĩ nduthi, haragerwo nĩ kĩ? Tena ũkamũikia buti, mũkamũragĩra buti. Na tena one thing, na ndamwĩrĩte wega atĩ mũtikarute, one akorwo gĩtĩ kĩa mbere na indo ciakaitĩkautio nĩ mũndũ. We muthe ithi guti kindu ona ki twarutire kwaje ona turage nginya na mbia nginya ma ATM na ki but ithi to kwi wira wa twathiete kuruta tutiahutirio na Riu Mumbi what I can request you. Tatne tukire ndeto ino, let's keep quiet. Okire kibi na ndukareke Wairimu amenya anything. Wairimu should not know anything. Ndadide mutukanira ni. Dewe tutikiuge maore mwe dadi. Tutiarie ma. It's like Mumbi don't understand the weight. Kanori to ande to eno. Okay. Let's go ahead. Twarie the truth. Twarie the truth yo muthi tuge okay ni shosho ni anko na wale wengine walifanya hivyo. Atiri kinguri. Ni ndeciragia na ndeciragia mũkũruta wĩra professionally. Tondũ maũndũ marĩa mokĩte rĩu. Niki komakirio muthe. We ndũramaka we. Ndeke makio kina wĩra ndarutire. Me did my work. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Tondũ ndona ũndũ nĩ ũkũripũka. Ume ngenyitwo. Kana tũkenyitwo. Ona nyumu ko mwethe muthe no ithuĩ tũrĩa ithuĩ rĩu tiga ũguo ati nyita ũkwĩra atĩrĩrĩ hoya gũtikanagio ũguo tondũ ũrĩ thamithagio na njera ikĩhakwo rangi. I'm telling you muthe warigwo rĩu rĩ niĩ tiga kũmenya kĩmorie ũnjũĩ atĩ ũngĩ rĩu ikara atĩa rĩu ĩkoguo ona kaboto he wira wa ukiria he wira ungi uheana wa clearing the na ndukariga niwe Mumbi this is a capital offense. Mundu akivitie kunyongwa tiavitie kuva mirere. Riu can you imagine so okay ni twauga tukena okay we have said it. Can you imagine so akiova mirere kana kinyongwa ona anko na andu aria engi which one is better now, keeping quiet or talking? No diwi kire gigutuma meke mamu uguo niki ona ngiko mamu ni arahana gore arahana kire kiratuma kiratumire mamu ike uguo niki dadi shwari ona niki unokyo kiria kira nireuria lakini riu amoso onego muthongo akiuga between the rock and the hand place nye ndiramenya what to do now. Ukaiti wega dadi kunyitira Ngai itemi tondu hau ni maranyitire Ngai itemi dadi. But please keep quiet. Sawa. Tika tuambe tukire for now.
Akora ndeto ikamenyeka tiga imenyeke through other ways. No daddy rona kwirita tukuhota guikara na that guiltiness tukimenyaga ni turamenya aria marekire uguo tikaba tuge ma. Let's think about it. Tiga twicirie. Kuziria wiki no kithire ngukora at least kiongo gituikite step. You know this is a confusing state of mind. Ndio daddy kana kuhota gukira toni ndiraigua ndu ucio ukihinyiriria ndiraigua uru daddy mamu na ngikora arari muru kana arari mwega kana arahanaga atia she didn't deserve that daddy. Haku deserve yo.